Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio We wendaga utambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo. Wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo. Ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa, wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wacege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10, Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wacege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa 5 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe. Ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa, na nĩndatinda na thayũ na gĩkeno. Harĩa ndatinda ũtungata-inĩ nĩndatinda na thayũ na gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũratungata mũthamaki wa athamaki, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa andũ aingĩ matendaga kũigua ona kana kũmũthikĩrĩria, no nĩ thĩna wao tondũ nowe ũrĩtorania, na nĩwe mũtorania, na nĩwe ũgũtũra atoranĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra kuga kana kwaria ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo matikae kũgĩa na guoya, matikae kũgĩa na kwĩnyarara kana na kwĩmena, nĩ tondũ nĩ wega kwaria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thĩ ĩno ndĩratwendera maũndũ mega na ndĩratwĩciria meciria me thayũ, no kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno, ona amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na tũthome. Na nĩndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ, na nĩndĩramenya nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩte, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa ũrĩ, ũmĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Mwathani, ũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya na ndagũkumia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaigua kũnyiha mũno Mwathani, ngĩhoya kũhera mũno, na Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩkwĩra ũtũririkane tu na ũtũtoranĩrie. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrotĩo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Ngai ũtacenjagia, nĩ thengiũ we Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we Ngai ũtokagĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno tuge na nĩ tũkuga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twendete na ũrĩa tũrongoragia. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thĩ ĩno no yagũkĩrĩire ona rĩrĩa warĩ kuo, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ũrĩ ũthamaki-inĩ matireciria nĩ ũtoranĩtie, mareciria ona magaikara metereire ta ũroka rĩngĩ, no ũroka gũthamaka na ũroka kũheana igai na ũroka kũheana muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thambia meciria maitũ ona ngoro citũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ mũtheru Jesũ mũthamaki mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩ niĩ hamwe na athuri aya na atumia aya na airĩtu na anake ona ciana cia ngenge aya ũtũgomithanĩtie haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, twĩ njĩra-inĩ ciaku, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ moĩ kũharagania ona nĩ moĩ gũtira wega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra tu kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ. Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo we Jesũ mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Ũrutani nĩ waku, ũheani nĩ waku na gũtugana nĩ gwaku. Ngai, ũnene nĩ waku na ũthamaki nĩ waku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtuonia njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgera kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũtũhe roho wa ũkuũku, nĩgetha tũkuũke na tũgĩe na roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, nĩgetha tũkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku na tũkirĩrĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe na kwĩhoka Ngai. Ũngĩhoka Ngai, rũgendo nĩ rũhũthaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩeterera Ngai, rũgendo nĩ rũhũthaga. Ũngĩtwarana na Ngai, rũgendo nĩ rũhũthaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai akũrathime mũno na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe na etĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Ngai witũ nĩ atũhei roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩkuo thĩ na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ biũ biũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, andũ biũ biũ nĩ mambararĩtie Ngai ng'eni na matiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Matiretigĩra ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna. Na okorwo kũrĩ ũndũ ũgũtũma tũherithĩrio nĩ Ngai, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No korwo kũrĩ ũndũ ũgũtũma thĩ ng'aũranio, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Anene mareciria o ũrĩa mangĩtũra ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ, nake mageciria o ũrĩa tũngĩtũra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki rĩngĩ ũkĩritũha, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki ũkĩgĩa hinya, tondũ thĩ ĩno yendaga andũ amwe mendaga tũkorwo twĩ ngombo ciao na gũtingĩhotekeka. Na thugundo yothe ĩrathugundwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ĩtagĩrĩire ĩkoniĩ mwananchi wa kawaida, ya kũmũhinyĩrĩria, ya kũmũhatĩrĩria, Ngai witũ arogarũrania tondũ nĩ Ngai. Na Ngai arotigithũkania na spirit yothe ĩngĩthũkia na ĩngĩharagania wĩra wa Ngai. Andũ arĩa matarĩ hinya na andũ arĩa matarĩ ũhoti matihotaga kuona mũndũ wa kũmatetera ona kana mũndũ wa kũmarĩrĩria. No andũ arĩa marĩ na maitho ma kuona ma kĩroho nĩ mahingũrie maitho na mone, mamenye thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ marenda kũdominate kuo, na wathani na hinya na ũtonga ikorwo i moko-inĩ mao nĩgetha mahote gũtawara andũ arĩa marĩ mũkuru kwa Njenga, andũ arĩa marĩ haha Gĩthogoro, andũ arĩa marĩ Korogoco na kũrĩa kũngĩ, na slums iria ingĩ ona ta kũrĩa tũkoragwo na kĩgongona Njatha-inĩ, gũkorwo nĩ kũratawarwo nĩ andũ fulani. Hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kwĩ handũ ndarĩtie na ngĩaria mũno no ngĩaga kũiguo na ngĩaga mũndũ wa gũthikĩrĩria, na andũ amwe a arĩa nderire ndamaheire ũhoro, no ngĩmera ihinda nĩ ikinyu mũndũ wa gũtua matua ma gũtungata Ngai atue, tondũ wathani na hinya na ũtonga nĩ iroka moko-inĩ ma andũ amwe, nĩgetha kũgĩe na andũ marĩtũraga mainamagĩrĩrwo ta Ngai, na kũgĩe na andũ marĩtũraga matawaraga arĩa angĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ andũ arĩa mena matũ ma kũigua ona maigua matirĩ ũndũ mareka, ona mona gũtirĩ ũndũ marahota kuga, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo meciria, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo, nĩ ta manyitĩtwo mĩgwate, na kĩrĩa kĩambire kũnyitwo na kĩrĩa kĩambire kuohwo nĩ ũthĩnjĩri wambire kũhatĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ ũkĩaga, roho mũtheru wa Ngai agĩthama thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa tũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria anake na airĩtu, atumia ene na athuri ene twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho ũcio waikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na wahurunjwo, nĩ kũrĩ andũ makenire tondũ nĩ mahotire gũikarĩra ũthĩnjĩri, na nĩ mahotire gũikarĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ mahotire kũgarũrania maũndũ ũrĩa meciragia na ũrĩa mendaga. Roho mũtheru wa Ngai nĩ arĩ na ruo mũno na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na ndoiga ũhoro ũyũ arĩ ũrathi na nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga ũwĩoneire na maitho. Na ũndũ ũcio no njarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ na ngoiga nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũtonga ũcio wĩ mũhuko-inĩ waku makorwo nĩo maraũtawara. Nĩ kũrĩ andũ marerirĩria kĩbanda kĩu wĩnakĩo makorwo nĩo maragĩtawara. Ũkoragwo wĩna kĩbanda na wĩna ũtonga, no wĩ rungu wa mũndũ fulani, wĩ rungu wa gĩtonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrohora bũrũri ũyũ tondũ ũkombo ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ waguo nĩ ũkombo ũtangĩerereka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ ũkombo andũ matangĩhiũha gũtaũkwo tondũ mambĩte kũnyitwo mĩgwate na meciria. Nawe Ngai ũiguaga tha, nawe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩgarũrania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake. Isiraeli rĩanyitwo mĩgwate rĩtiataũkirwo. Isiraeli rĩrĩa Musa makũragwo ũkombo-inĩ matiataũkirwo nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio nĩ Firaũni. Monaga wĩra wa gũthĩa ndoro na gũkia ndoro make maturubarĩ tarĩ o ũndũ wa kawaida. Monaga ũhoro wa kũrenga nyeki tarĩ o ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa Musa aciarirwo na agĩkũra na akĩgimara, nĩguo marũthĩrĩirie na makĩona ti itherũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida, tondũ akaburu na nyabara arĩa mamatawaraga nĩ mamakomeire mũno na nĩ mamaikarĩire mũno, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga nĩ mamahatĩrĩirie mũno. Mwathani, Akaburu arĩa mathingatanĩte na ithuĩ makana-inĩ maitũ nĩ aingĩ mũno mwathani, na nĩ matũthiũrũrũkĩirie mũno, no andũ aya aku matirataũkwo na matiranyita. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku, ũngitĩre na ũmenyerere na ũndeithie na ũngitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Mũgambo ũyũ ndaũikia rĩera-inĩ, wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atĩ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa marĩ hinya, nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa karaũ, no we wĩ Ngai ũteithũraga andũ arĩa marĩ ake, we wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa mohetwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wohorire Isiraeli, nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wohorire andũ aku, nĩwe wohorire Jakubu rĩrĩa atũrĩte bũrũri-inĩ wa ũkombo. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate, tũtirahota kwĩgarũra mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, tũtirahota kũrũthĩrĩria mwena wa mũhuro kana mwena wa rũgongo, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkombo ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo no tumumu, ona twarũthĩrĩria tũtirona, nĩ tũhũrĩtwo no tumumu, ona kũigua twaigua tũtirataũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta nĩo marĩ a kaburu arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, no maratũhatĩrĩria na no maratuoha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, no tuohore nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tuohore nĩ tondũ wa tha ciaku we mũnene wa nene, tuohore nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kanitha waku nĩ mũnyite mĩgwate, kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ kĩnyite mĩgwate, andũ aku othe na athĩnjĩri Ngai aku nĩ anyite mĩgwate. Na toguo Danieli ararĩrĩire bũrũri mwathani, toguo Danieli ararĩrĩire a Juda na a Jerusalemu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ndũgamĩte mwanya-inĩ, ngĩkwĩra ũhora andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhora ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo, ona nĩ tũhatĩrĩirio mũno mwathani, tũikĩtio kona-inĩ ĩmwe, no we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ũru ũyũ wothe nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ ndarega andũ aku kũnyitwo mĩgwate kĩbiacara-inĩ, kĩmawĩra-inĩ. Ngai nĩ ndarega andũ aku gũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ, makoragwo me rungu rwa nyabara ici ona akaburu aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, mahinda ma mũtino, thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma mwathani, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩhinyanĩrĩrio, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kũhatanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ti itherũ mũndũ akĩrĩa na akĩnyua nĩ muoyo wake araikio ũgwati-inĩ, mũndũ akĩona gĩa kwĩhumba nĩ muoyo wake araikio ũgwati-inĩ, ona ta arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja mũthamaki wa thamaki, ti itherũ nĩ mĩoyo yao maikagio ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma kũrora akũrũ na arwaru, no nĩ mĩoyo yao maikagio ũgwati-inĩ tondũ makoragwo maigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Mũthamaki wa thamaki we ũtũũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. O rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio thayũ, o rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio kĩene, o rĩrĩa tũrerigirwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai, noguo kombo ũratambire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa andũ-inĩ arĩa marĩ aku, nĩguo kombo ũranenehire, nĩguo ũraingĩhire mũno, nĩguo ũratambire mũno, nĩguo kaburu na nyabara marekinyĩrire mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we wohoranaga, nĩ ngũgũtĩĩa we ũtharaga andũ arĩa marĩ aku, nĩ ngũgũtĩĩa we ũteithagia arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma maragwĩtana na roho. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ mĩciĩ ĩmwe na ĩmwe mwathani ĩharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate. Ngai nĩ matũũra mamwe na mamwe mwathani meharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate, no andũ aku matirona na matirataũkwo, nĩ tondũ ona athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa oni maũndũ Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mohũthagĩra ta maitho maku nĩ matongoririo nĩ nda mũno, makĩriganĩrwo nĩ wĩra waku rĩu na matirataũkwo na matiramenya nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ thengio we mũguũria wa maũndũ, nĩ thengio we mũtheru wa theru, nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti-itherũ akaburo matũikarĩire makano-inĩ maitũ, ti-itherũ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũrĩ bũrũri-inĩ witũ na tũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩroka nĩgetha ũtũteithie na ũtuohore, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũheo rwĩmbo. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, wambe ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Macakaya 5. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5, ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Kwĩ maũndũ me rĩera-inĩ matũkorete matarĩ maroimbũka na matarĩ marataũkĩka, na nĩ ngĩire na mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ndungata cia Ngai iria Ngai etĩte na agaitĩrĩria maguta, tondũ nĩ ndĩciririe kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũgwĩtwo Johana oragwo nĩ tondũ wa gũkanania waganu, na nĩ tondũ wa gũkania athamaki kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Kwĩ maũndũ maritũ me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na maitho ma Ngai nĩ makiririo na nĩ mahingirwo. Maitho ma Ngai nĩ anabii, nĩo Ngai athurĩte marĩ maitho make, no nĩ makiririo na mahingirwo maitho nĩ irio cia rwĩga rũmwe na ngumo na igweta, na hau nditigaga kuga ũguo. Maũndũ marĩa matũkorete nĩ maritũ, maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno nĩ maritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. No maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno, no andũ a Ngai no kuga ni sawa sawa tu, kulienda hivyo ni sawa, na makainamia ngingo, na andũ a Ngai tũnua-inĩ twao makaihũria kiugo nĩ tũgũkĩhoya, no matirahoya, nĩ tũkũhoya, ni sawa. Nĩ ũrĩkora nginya nja ĩyo yaku ũigĩte ngũkũ ikĩmanĩnjwo nĩ mũndũ, na mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua igue. Nĩ ũrĩkora Nginya thoko ĩyo wendagĩria matunda, thoko ĩyo wendagĩria thũkũma, ũkore ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Tiga ũguo rĩu ĩkoragwo ĩ ya mũingĩ, ĩkorwo ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ũkũria atĩa and how. We ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Rũmena rũrĩa tũthũirwo naruo nĩ rũmena rwa igũrũ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matendete rũrĩrĩ rwao, no metuaga nĩ marwendete, no marũthũire. Mangĩona rũrĩrĩ ruothe rũthirĩte nĩ gũkena mangĩkena. Nĩ kũrĩ andũ matendaga tribes ciao. Na Ngai wa igũrũ arotũteithia mũno, tondũ ũmeneku ũrĩa tũmenetwo naguo, rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo nĩ rũmena rwa igũrũ mũno. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ athĩnjĩri Ngai aigana moragĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ andũ aigana manakua makĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ aigana manahũrwo mbara nditũ makĩgeria kũhingũra kanitha wa Ngai maitho. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na ngona nĩ kũrĩ na ũndũ tũtungĩirie ũtarĩ ũroimbũka wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na andũ matarĩ marataũkwo nĩguo. Na ona ingĩgeria gũkira ndihota. Atĩ igai ritũ rĩrĩa twagĩrĩirwo, twaigĩirwo, twagaĩirwo nĩ igarũre. Bwana asifiwe sana. Igai ritũ rĩa ũhonokio, igai ritũ rĩa ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ igarũre. Maũndũ marĩa me maitũ nĩ macenjanie. Iheo iria ciĩ citũ nĩ icenjanĩtio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna, kwĩna ũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũkĩrai mwarahũke mũhoe Ngai wa igũrũ. Ũkĩrai mwarahũke mwanĩrĩre na mũrĩre na kĩgi. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũkore mĩtwe ĩno tũtirĩ nayo nĩ ĩrengirwo na twathiĩ ikenero. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũkorage kanitha nĩ ihingirwo na maũndũ nĩ maritũhire mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũgerie gwetha wa kũmũhe ũhoro, kũrehwo andũ arĩa marĩmũkenagia. Ĩĩ, andũ a kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ mataramwĩra nĩ mũcenjanĩirio season, nĩ mũgarũranĩirio magai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya makanitha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya nyanya icio wendagia, gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya gĩtũngũrũ kĩu wendagia. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya thũkũma icio wohaga. Nĩ kũrĩ na ruo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega kwarahũka andũ mahoe Ngai na mathaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha tume ũkombo-inĩ ũyũ. Matũũra maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nyũmba citũ cia mahoya kũrĩa tũngĩthiĩ mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩra ngurunga-inĩ cia mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nĩkuo magongona maritũ marutagĩrwo. Ma ũitangi wa thakame cia mbũri na ng'ombe. Athuri aitũ arĩa mangĩkorwo marĩ itugĩ, Mwathani arogocwo mũno, nĩ magarũranĩtie maũndũ, nĩo marekania maũndũ marĩa me magigi mũno. Atumia aitũ arĩa mangĩrĩra na kĩgi nĩ matigĩte gwĩtwo athaithi Ngai, magetwo nyakĩnyua. Anake aitũ arĩa twetaga njamba nĩ ũndũ wa ũhoti wa ũtungata wa Ngai, na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ ũrĩa Bibilia ĩmaragĩrie kamera, Bwana asifiwe, nĩ magarũranĩirio maũndũ. Arahũkai na mũigue na mũthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ, na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũthaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ ũrĩa ũgaikara rũciũ we. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ mwana ũrĩa waku ũrĩa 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 wĩna mĩeri ĩrĩ ũrĩa agaikara rũciũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na future na mũrigo wa mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara, ariũ na arĩ ithe witũ. Mena future na mũrigo wa ũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ, na plani ciao igakorwo ci cia ũrĩa magaikara rũciũ. Tũtũre twĩ raini-inĩ ya gwathwo. Wathani wĩhithĩte mũno. Tũnua tũingĩ nĩ tũkũgeria gũkirio tũtikarie, no mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli mangĩagire kwaria maũndũ maya, he ndungata ĩmwe ya Ngai oigire aiguaga ũhoro ũcio ũkĩmũcinĩra na thĩiniĩ, atĩ wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tiga ũguo, he mũthako tũrehagĩrwo media house-inĩ ĩmwe ĩrutanaga ũhoro wa mĩciĩ nĩ ndogo. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ fan wa program ĩyo mũno mũno, na nĩ kũrĩ andũ ndendete mũno maaktaga hau, na nĩ ndakenaga mũno ihinda rĩrĩa Ngai aheaga ihinda rĩu rĩa kwĩrorera mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩatwo kwĩrwo mĩciĩ nĩ mĩthiru, na nĩ makoragwo na ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa ũrĩa mĩciĩ ĩharaganagio, ũrĩa mĩciĩ ĩthũkanagio, ũrĩa atumia mokanagĩrĩra, ũrĩa athuri mokanagĩrĩra, ũrĩa mbara cionekaga nginya ona irabu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wangenagia mũno, nĩ ndakoragwo ndĩmĩetereire mũno, ti atĩ tũtiĩroragĩra, nĩ twĩroragĩra, tondũ ciana icio irahati ũguo nĩ ciana citũ, nĩ our brothers, our sisters na arata, ona gũtuĩka ndirĩ ona ũmwe njũĩ o aktaga. Ũmwe ũrĩa anga njũĩ wa aktaga anga no Manyarĩ, anga hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, nĩ maaktaga wega ũhoro wa mĩciĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, igai ritũ nĩ igarũre, na nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie na maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrutani ũrĩa wĩkuo, ũrutani ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa wegemaine na ihinda rĩrĩ, nĩgetha mũndũ wa kũnyita anyite, na mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa kũgarũrũka agarũrũke. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na mwĩtigĩrei Ngai, Tondu Ngai uria wikuo niwe wang'auranirie Sodom na Gomora. Ngai ucio niwe wikuo. Ngai uria wikuo niwe warekereirie mwaki na ubiriti thiini wa itura ria Sodom na Gomora. Ngai uria wikuo niwe waninire andu hindi ya Nuhu na mai na ndacenjetie. By the way, ona ndakuraga ndakuraga na ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Ati wicirie ni arariganĩirwo ira ti niwe waninĩte mwaki na ubiri warũrũkĩtie mwaki na ubiriti Sodom na Gomora. Ati wicirie ati ndararirikana hindi ya Nuhu niwe waninire na mai. Ati wicirie ati Ngai ũyũ ndararirikana niwe wakũririe andũ ũkombo-inĩ hindi ya Moses. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mĩciĩ ĩno itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya andũ a rũrĩrĩ. Ciana citũ igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Na tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu rĩ, na ũthingu nĩ wagĩte kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩte makanitha-inĩ, nĩ wagĩte kũrĩa kũngĩ rĩ, tũkũrora nakũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũkĩrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩgetha Ngai witũ aringwo nĩ tha na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũri-inĩ ga gatatũ na twĩ thĩinĩ wa macakaya 5, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Nĩkĩo kĩratũma wone ciana citũ ikĩherithĩkĩra mabũrũri ma na nja. Maitagĩrĩrio maĩ na mahehu na matingĩaria, maitagĩrĩrio cai mũhiũ na matingĩaria, makunyagwo na makagũthwo kobi na matingĩaria, tondũ athire gwetha, tondũ bũrũri nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagara gũthiĩ gũtaha. Na kwĩ hĩndĩ ndiririkana mũthuri ũrĩkũ tũraragia nake ũhoro wa ũrĩa Maathai matahaga tene, rĩrĩa Maathai matahanaga ng'ombe na Gĩkũyũ tene mũno, tũkĩheo rũgano kana tũgĩthoma history-inĩ, ndamwĩra he mũtumia ũmwe twatũraga nake Dodora warĩ mũkũrũ mũno, waheaga rũgano akĩnjĩra we atahĩtwo e mũirĩtu ũkabi-inĩ. Rĩu agĩkũhe rũgano rũu ũkaiguaga arĩ rũgano rwĩ mũrĩo mũno, na arĩ mũkũrũ by then. Ndio ndarĩ Dodora tondũ nĩ na kĩndũ mĩaka 80 kĩndũ, na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndoimire itũra rĩa Dodora, na arĩa makĩrĩ o kuo Ngai amarathime. Akanjĩraga niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri, twatahirwo nĩwona mwanake ũyũ wakwa ndatahirwo enda hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩatahanaga. Ũkaheo rũgano rũu ũkaigua hi atĩ gũgathiĩ atĩa, matahaga nginya andũ, ĩ matahaga nginya mbũri na ng'ombe. Na athuri a Gĩkũyũ nĩ marathimagĩra anake acio magĩthiĩ ita gũtaha. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ kĩwĩra na no maranyarirwo, na maranyarirwo mena aciari mũciĩ, maranyarirwo mena ithe, maranyarirwo na ithe na nyina, na andũ amwe mamũrũthĩrĩirie igũrũ. Na kanitha no ũmwetereire, no ngwetereire haha ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩguo nyaririrwo. Na waga kũruta ndĩ pastor ngakũhũrĩra kana ndĩ bishop ngakũria we nĩwe nĩ niĩ ndakũhoire ũgĩthiĩ kawariganĩrwo, ĩkamũthia mũrĩmo mũgeka atĩa andũ aya? Hallelujah. No ngwetereire handũ gĩcunjĩ gĩa 10. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa ũragerera naruo thĩinĩ wa ruo rĩ nĩ ruo rũnene, nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Wĩna kũu ũkahana ta mwana wa ngoriai. Na reke ngwĩre andũ arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya, ona watũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ umagarĩte, tiga gũitanga mbeca ĩyo. Ona akwĩra mwĩkĩre kaũndũ, tiga kũnyua thakame yake, tiga gũitanga mbeca icio. Tondu mena kuria makoragwo mahana ciana cia Goliathi ciuritwo ni maithe. Ciana cia Goliathi ciuritwo ni maithe. Ati mundu ucio na hau ndari mundu angikaira. We wi mwega wi kwa muthuri waku wa guthwo ruhi ukuruga hau murimo ucio ungi wa githunguri. Na wakinya ku ambiri kwenye. Nie akuthe ringi. Koguo no ngiguthwo ndungiaria. Tondu ngigiuka maguru. Bwana asifiwe sana. Nginya ona manyina maitu makahana ta maria ndigwa. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega tũthaithe Ngai atũririkane tondũ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ maritũ. Maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo ti mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na twendete nĩ Ngai mwega. Nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe. Nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe. Wona twamũririkania tu Jehova arerwo tũmũririkanie tu maũndũ marĩa matũkorete. Na tũmwĩre ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno bũrũri-inĩ witũ. Thĩ ĩno yothe ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno mwathani tũthare. Igai ritũ rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo narĩo mwathani nĩ rĩagarũrirwo, nĩ rĩoirwo nĩ akaburu aya, nĩ andũ arĩa mena hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Rĩu aya marorete gũka gũtwatha nginya makano-inĩ maitũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya matumbĩ marĩa me ma ngũkũ citũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya tũnyanya tũrĩa twĩ twitũ, tũrĩa tũratua na hau. Marorete nginya gũtwĩra rĩmaga managu nĩ ndĩroka kũgĩra. Nĩ ngũmenya mbeca iria ngũkũhe. Na no ũneo kana wage. Ũrĩmi witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Indo citũ ci moko-inĩ ma Ngai. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũtungata witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ũhoro ũyũ umire nakũ na tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kũranaga mahinda na mathaa. Ndũgakĩrwo nĩ nyoni ciĩho ciarĩtio nĩ mũrũthuri ũyũ tũraria ũhoro wake ũgwĩtwo Jeremia. Ũhoro wa nyoni ĩgwĩtwo ndirahũgĩ, mũrwaru, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka. Nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya mahinda macio ma gũcoka. No andũ a Ngai matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Jehova. Nĩ kĩrĩra kĩa watho wa Jehova tũrarongoria. Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ. Tũmenye maũndũ marĩa matũkorete nĩ marĩkũ. Tũmenye ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kwaria nĩ ũrĩkũ na kwĩra andũ nĩgetha marahũke mahoe. Tũhoere bũrũri, ũhoere ciana ciaku, wohorithie ciana ciaku ũkombo-inĩ, wohorithie mũthuri waku ũkombo-inĩ ũrĩa maraikio thĩinĩ waguo nĩ akaburu na anyabara. Kũhatĩrĩrio kũrĩa mwana waku arahatĩrĩrio nakuo, kũhatĩrĩrio kũrĩa mũthuri waku arahatĩrĩrio nakuo, mũtumia waku arahatĩrĩrio nakuo nĩ anyabara na akaburu arĩa mena hinya na arĩa marĩ na hinya hĩndĩ ya Moses ũrĩa mahatagĩrĩria Isiraeli. Rĩu tũkĩhatĩrĩrio tũkahatĩrĩrio nginya kĩroho o ta hĩndĩ ĩyo andũ aya matiĩtĩkagĩrio gũthiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ nĩ Firaũni. Ona Musa nĩ rũtha athiaga akamahoera akamera ĩtĩkĩria andũ aya mathiĩ nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Nginya Firaũni agĩkinya handũ akĩmera ĩyo na nĩngũmũhe indo iria mũgũthiĩ kũrutĩra Ngai wanyu igongona nacio. Makĩrega makiuga tũtikwenda indo ithuĩ twĩna indo citũ cia gũthiĩ gũtungatĩra Ngai witũ. Ta njĩra ahoya mĩhianano ũmũthĩ ũyũ nĩo maraheana indo kĩgongona-inĩ na tũkoya, na arĩa nĩ maregire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nĩkĩo ndakwĩra nginya maĩ macio me hau haku nja ũrĩmanyua na mbeca, na nĩwe wenjire maĩ, nĩwe wenjire bohoro. Akĩrĩ maandĩko. Bũrũri wanyu no ũkĩ-produce gas, no ũkĩ-produce ngũ na maũndũ marĩa mangĩ na makara, no mbeca. Ngũ, firewoods, ngũ cianyu. Ndũgathake na ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga kamũraini ga gatano, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kũnoga tũnogete tondũ tũrahũrwo tũkĩhũmũkagio, tũrahinyĩrĩrio tũkĩhũmũkagio, o tũgĩthekagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akahuru na anyabara arĩa marĩ na hinya, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Akahuru na anyabara arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Akahuru na anyabara arĩa monete mbere, matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, maratũbora twĩroreire, marabora bũrũri twĩroreire, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ aririkane andũ ake arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, tondũ arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Maĩ maku nĩ waigua ũkĩnyua nĩ mbeca, maĩ maitũ. Ngũ iria ci ciaku ũgĩciona no mbeca. Twatigia hanini kwanjĩrĩria kũmanĩnjĩrwo rĩera, twĩrwo we ũrĩhihagia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ akoerera. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. We ũhihie kuma, nĩ ndathire rĩmwe na harĩa handũ hetagwo Rukũ kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kamau, na no family member, na harĩa Wangigĩ. Nĩ Wangigĩ? Ĩĩ, na hau Rukũ rũgongo. Na ndathire kuo hĩndĩ ya riũa, no ngĩkora kwĩna managu mathaka, kwĩna nyeni cia kienyeji njega, na nĩ ndĩkĩendete nyeni cia kienyeji, managu nyendaga kwanja marĩa marũrũ, tondũ nĩ maandĩko kũrĩa nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tondũ gũkũ maĩ nĩ marehage thĩna, twaragia na andũ a rũgongo rũrĩa, na rũĩ rũrĩa rũratũhe maĩ na rũratũma tũrĩme maĩ nĩ manyinyi. Makahũra tũkagĩra thaa 10, tũkahũra maĩ, tũkaitĩrĩria irio citũ maĩ, nĩgetha tũhingũrĩre andũ a kĩanda gĩkĩ kĩngĩ. Na ithuĩ tũhingũrĩirwo kũrĩa arĩa mahũrire kuma thaa 6, na matikĩragia, nĩ andũ maiguanagĩra. Andũ arĩa marakĩrĩma magakĩhũra maĩ kũu, makahũra ihenya ihenya, nĩgetha andũ aya angĩ matikage kĩ? Maĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩnjĩra, akĩndarĩria, ngĩkena mũno, ngĩona, oh, ũguo andũ arĩmi nĩ macayanagĩra. No kũrĩa rĩngĩ irio ici iratwarwo matiracaĩrwo. Akĩnjĩra rĩu ithuĩ wona kũniarĩte ũguo, gũgĩkinya thaa 4 cia ũtukũ, nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria kũhũra irio ici maĩ, tũcihũre maĩ gũconjore biũ. Rũciũ ona kwara atĩa, nĩ tũramenya irio nĩ tũracihete maĩ, nĩ gũthiĩ tũthiaga, tũkahingũrĩra maĩ maitũ, tũgatiga kũhũthĩra mbombo, magaikũrũkia mwena ũrĩa ũngĩ. Warĩ ũrutani mũritũ. Na ũgakora no mareka maũndũ ona kũrĩ na mathĩna macio. Mũndũ nĩ arahota gwaka kanyũmba gake agathiminda wega, nĩ arathomithia twana, nĩ arahota kũgata kandi ya NHIF, ona arwara nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ arakwĩra ona nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩagwetirwo kĩa mbere, ta rĩu nĩ tũrĩhaga ciringi 600 anga make NHIF. Ũkona andũ nĩ maratiganĩra. Yes, ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. No ndakirire ta itanathoma ũndũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai aroreka tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũiguanĩre tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, na gũtirĩ mũndũ twarehire thĩ atũikarĩrie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragia thĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ amwe akaburu na anyabara mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ yothe na meigweta mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte. Mendaga gũthondeka nĩo dominator thĩinĩ wa thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhe roho wa ũũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ maroho moru marĩa marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ manginyie kamũraini ga 5, ta reke tũthome kamũraini ga 6, na twĩ thĩinĩ wa macakaya 5. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa kamũraini ga 5, ta nyita kamũraini ga 5 na ka mbere mũno na ga kerĩ. Tuothe ta tũnyite tũige ngoro-inĩ yaku. Arĩa matũthingataga marĩ o makana-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kamũraini ga 6 gakoiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Asuri onao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'ethanĩire na thũ nĩgetha tũhote kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ thime, tũtirarĩa tũkahũna. Andũ ti inda ciakunderire, nĩ irio ciagire, tondũ tũng'ethanĩire na Asuri na andũ a Misiri, na tũkang'ethanĩra na Asuri onao, nĩguo tũhote gwĩka atĩa? Kũiganwo nĩ irio. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ magaga time nginya ya kũrĩa. Twaragia na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles Wanyuike. Ta rĩu ũguo arathekagia ira hwaĩ-inĩ akĩnjĩra gũkũ cinu ĩrĩa ĩkuo ĩhana gĩcicio nĩ nyoroku. Atĩ rĩu niĩ na akĩnjĩra atĩ nĩ gĩcicio gĩkuo, nĩ cino gĩcicio gĩkuo, ngarigwo rĩu cino gĩcicio nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio nĩ araikia muoyo wake ũgwati-inĩ nĩgetha athiĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ athekagia mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩ mũtu wa ndũma wĩ kũu, na nĩ kũrĩ mũtu ũrehagwo nĩ Nigerians, ngwĩciria nĩguo anjĩrĩte okorwo ndirahĩtia, na mũtu wa nĩ mũtu wa ndũma nake Wanyuike wanjĩrire. Rĩu ndĩmũragia atĩ na mũcere packed mũruge, tũirio tu atĩ wathiĩ watũringithia mwaki no ũkũrĩa. Andũ acio na tiga nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ kũrutagĩrwo ngobia, tondũ nĩ ita, nĩ ita rĩthiĩte bũrũri wa ũgeni, na no rĩrehagĩra bũrũri ũyũ ũtonga, na matikonsidagwo, na indo ciao ciorĩra moko-inĩ ma endia mĩgũnda, mationaga mũndũ wa kũmabuatĩra, tondũ marathiĩ makeima kũrĩa na kũnyua makarĩa mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga. Na Wanyuike ndũrĩ wandũmĩra mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga, na wanjĩrĩte nĩ ũrĩndũmĩra we, nĩngwenda kũwona. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ahote gũka kũgũra kaploti gũkũ, agakora nake mũkaburu na mũnyabara ũmwetereire, araigua nĩ andũ a diaspora. Watũma mbeca ũkaigua nĩ cianyua maĩ. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na mũtigũtunywo rĩngĩ. Nĩ ndamwĩrĩire mũtigũtunywo rĩngĩ. Na sana sana andũ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, na gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwagĩa indo. Athire rĩmwe rĩega rĩa kũigana na tũtirĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũng'athanĩte nao na andũ a Misiri ona a Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ kũgiginyana, andũ aya makagiginyana, makagiginyana mũno, makagiginyana biũ na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Wona gũkĩrwo Mũmisiri ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩrĩ ũtoĩ Ngai, na we nĩ ũĩ Ngai na rokaga gũtuĩra mata maitho. Na tondũ wa watho ũrĩa na mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na gatiba iria ihũthagĩrwo, ũngĩmwĩka ũguo nĩ wohwo, ũgagĩikara na ruo thĩiniĩ ta mwana ũtarĩ na mũciari. Mwathani arogocwo mũno, ta mũndũ ũtarĩ kĩene, ta mũndũ ũkuithĩtie ithe. Ithe tiguo maandĩko maroiga, tũtuĩkĩte ciana cia ngoria iciũrĩtwo nĩ maithe. Mwathani arogocwo mũno. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Ngai, na mũhingũrie maitho manyu mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ mũhotani na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake. Ta reke ngwĩre, ona twaga kuonekana wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ ekũhotanĩra kiugo gĩake, ndegwĩtĩkĩra mĩhianano ĩthiĩ na mbere. Ona twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ithuĩ, na twage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, Ngai ndegwĩtĩkĩra mĩhianano yambarario bũrũri-inĩ ũyũ ona thĩ ĩno ĩ yothe. Ngai ndegwĩtĩkĩra, nĩ ekũmĩharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ nginya tũtirĩaga tũkahũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa tũraruta mawĩra, tũrateng'erania na mathaa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na kiugo-inĩ gĩake. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndatũmĩrwo kabidio haha na nĩ kangenia mũno tondũ nĩ ndagĩkona. Nĩ mũtumia my friend ũgwĩtwo Josephine, okorwo ndirahĩtia, Josephine Mareri. Ngai akũrathime mũno mũno ũrĩ bũrũri wa USA. Kana tiwe, ta ndũmĩra rĩngĩ na ũnjĩre kana nĩwe, ndigakorwo ngũcĩvĩte ũrĩa gũtarĩ. Na Ngai agĩkũrathime mũno Josephine Matheri nĩ tondũ wa kabidio kau wandũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop kaĩ ũtangĩtĩkĩra tũthiĩ tũtige gũthiĩ na mbere na Danieli ũmũthĩ, tũthome macakaya. Andũ aya akwa ndiũĩ kana nĩ mekũrakara, tondũ no mũndũ ũmwe, no request ya mũndũ ũmwe, tondũ anjĩra na kũu kĩenda kũngĩ gũtigarĩte rĩ nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũkuga atĩa ndungata cia baba? Ta nĩ njokio YouTube-inĩ. Nĩyo kusema. Ngai witũ arotũteithia. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Na mabuku maya mothe nĩ tũgũthoma na nĩ maitũ, no ĩno yuma ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndũmĩrĩri yuma na ũritũ mũnene mũno, na ndũmĩrĩri yuma na thĩna mũingĩ mũno. No rĩrĩa Ngai ahotithia kũmĩaria na nĩ mwamĩigua na nĩ mwamĩnyita, nĩ njũĩ nĩ mũmĩamũkĩrĩte, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno mataũkwo nĩ maũndũ na njĩra nditũ mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na reke tũkinyie hau, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngũhope nĩ wataũkwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wanyita ũndũ ũcio, atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Ĩni ũrĩtwo nĩ ng'aragu no wĩra no ũreka atĩa? Mwĩrĩ waku ũrakana mwaki, tondũ wa mbere wĩ mũrakare, wĩ mũrakaru, Wĩ mũthinĩkanie ũhana ta kabindo kau ndatũmĩrwo haha, nĩ ũrekwo maũndũ me thoni, nĩ ũrekwo maũndũ me magigi ũguo hana, na ũmenye na gũkũ njomo cia werũ-inĩ nĩ igwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ yuma ndũmĩrĩri ya Ngai na ndiuma nene, ke tũtige kũmĩnenehia, ndikae gũtuĩka mũndũ wa kuongerera cumbĩ rũciũ, ndikanage kũneo ĩngĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli, onokorwo tũgũthoma ndagĩka nyinyi 9, na Danieli ndĩrĩ kũraihu na Jeremia, ũguo ndũgathiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũingĩre harĩa kamũraini ga 23. Reke njoe karamu na ndiramenya kũrĩa barĩa ndĩretũigire mbairo yakwa. Nĩ mũndũ nĩ wonire kũrĩa mamu anyigire mbairo yakwa? O nĩ ndaciona ci haha ndurũa-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, na werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, Ngai nĩ aroka gũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9, na namba cia harĩa 9 nĩ 1044, na nĩ tũrathomete kamũraini ga 22 na 23. Tũratigĩtie kũingĩra kamũraini ga 24 nĩgetha tũigue ũrĩa itũũra rĩtuĩrĩirwo ciathĩ ciumia 70 ũguo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na reke tondũ handũ ha gũcoka na thutha mũno, twambĩrĩrie kamũraini ga 23 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũraini ga 23, nĩ wega kũgwetaga maingĩ harĩa tũrathoma nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ moka macereirwo. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho o hĩndĩ ti wambĩrĩirie, o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩ we ngũhe ũhoro waguo, wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Hau nĩ waririkana nĩ tũrathomete. Rĩu rĩ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ũcio nũ ũrarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli? Na nũĩ wakinyĩria Danieli ndũmĩrĩri amwĩra o rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana, rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, noguo watho ũtuirwo na kwahĩtũkio. We wĩ mũndũ mwendeku na wĩ mũndũ mũtĩĩkanu matu-inĩ, ta njĩra mũndũ wĩ gũkũ mũhuro wa riũa ũtĩĩkĩte matu-inĩ. Githĩ ndona nĩ ngwatanĩro njega yake na Ngai? Mũtikĩrekei tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai, nĩgetha ona ithuĩ tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũkonfamwo gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũtungata rĩ, igũrũ nĩ rĩkonfamire ithuĩ tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ endeku, tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩu rĩ, akerwo atĩrĩrĩ nĩ mũraika ũyũ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga 24 atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu o nao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu, ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii, ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Ĩ nĩ waigua mũgambo wa Jibiraeli? Nĩ waigua raini ĩyo ya 24 rĩ, nĩ mũraika ũraria, na mũraika ũyũ ararĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni, sorry, Danieli. Sorry, nĩ ngũthomithanĩtie ũhoro wa Gideoni mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa laini ya 24, ta reke tũcokere rĩngĩ na ambĩrĩirie kwaria karĩa kamũraini ga 23 na karĩa kamũraini ga 22 21 hau ũguo, mũraika nĩ aria mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No haha rĩ, nĩ ambĩrĩria rĩu kũmũtaũrĩra. Harĩa mbere amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkonfamĩtwo kũrĩa matu-inĩ na ũgakorwo wĩ mũndũ mwendeku na mũndũ mũtĩĩkanu mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mũiguana na atũiguĩrĩre tha, na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Tũmenye twĩ mahinda ma mũtino na mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na ũru mũingĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie koiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria ingĩ hano maririkane, ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Andũ makĩrigwo ũyũ mũtungatĩri aroiga atĩa, ona kanitha-inĩ na ngĩhunjia ũhoro ũcio mũno, tondũ mũmena amena ngĩmera amena Kristo arĩa mekwarahũka megũkorwo marĩ a ithũri-inĩ citũ. Ai, ona mũndũ makĩnjĩra nanga we maũndũ mangĩ marĩa waragia tũtiĩ kana no kũhotekeke, kũngĩhota atĩa, tondũ andũ no menya marona kĩ, marona amena Kristo aya Muhammad angĩũka atĩa atuĩke atĩ gũkoma gĩthũri-inĩ gĩakwa. Ndũramenya mũthuri guo no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Ngĩmera mũtumia waku no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo, mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu no magarũrũke matuĩke amena Kristo, maingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana. He mũtumia ũmwe tũtũngania nake kũrĩa njetha-inĩ, nĩ mũthĩ kana nĩ ira, ndĩraririkana we o kiumia-inĩ gĩkĩ, aranjĩra maũndũ marĩa warĩtie nĩ nyonete makĩhinga ũguo maitho-inĩ makwa. He hĩndĩ ona nĩwe ũndirikanie, kwĩ hĩndĩ mweri cigana ũna mwaka mũna waririe ũkiuga mũmena Kristo tũmenyerere mũno ndagakorwo arakoma gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ gũthagathagwo arathagathagwo. Tũmenyere mũno mũmena Kristo ndagakorwo nĩwe mwakĩire nyũmba kĩwanja-inĩ gĩaku, tondũ mũrũguo kana mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marakarire na ngĩigua nĩ ngũra kanitha tondũ raratha maũndũ mega na ndoragia maũndũ ma gũthaitha andũ. Ndingĩgũthaitha tondũ rĩrĩ, ingĩgũthaitha gũtuĩke nĩ ndagarũra ũrĩa ndũmĩrĩri ĩneanĩtwo nĩ Ngai rĩ, no ũgũthira na niĩ ndĩrenda kũrĩanga taithi ya Josephine Wanjoya na Jane Macharia. Hallelujah, amen. Na nĩ mũndũ witũ ndĩrakĩenda nĩgetha ndutange andũ ũhoro wa Ngai. Ndakĩninwo nĩ mwene hinya nĩ kwaga gwathĩka rĩ, ta mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ, na kwaga kũigua uge wa Ngai rĩ, si ni heri niongee vile iko hata kama ni chungu. Ngai witũ arogocwo mũno, kana tiguo George Mariga? Ũguo nĩguo kũrĩ. Anjĩra nĩ sorry mũno na ũnjohere tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa makararirie na ngiuga na nyama hawa cira nĩ mũndũ ritũ. Ngai witũ nĩ wĩhokeku. Amen. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No niĩ Ngai anjarĩirie na kwaria ũhoro wa mũmena Kristo na ngiuga nĩ ekwarahũka na hinya mũingĩ mũno na egũkorwo agĩkoma gĩthũri-inĩ gitũ. Ũmenyerere mũno, ndũmĩrĩri yarĩ ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo egũkorwo mũgĩkoma gĩtanda-inĩ kĩmwe nake. Ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo mũgũkorwo mwakĩte nja ĩmwe nake. Mũmenyerere mũno ndũgakorwo ũrathomithia mũmena Kristo. Ndinoiga ciana itigathomithio, ciana nĩ ithomithio biũ na ihoerwo mũno, no nĩ iragarũrũka cikaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, cikaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũhoro ũcio ũngĩwaria na ũritũ mũno, na ndatua kũweherera ngakora nĩ ndĩwaririe ũhoro wa mũmena Kristo, ndatua kũweherera ngakoraga noguo ndĩraria. Karigwo ka mũmena Kristo ũyũ kagĩũkire atĩa? Ngai akĩnjĩra ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri, anĩrĩra na rĩrĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ mara confirm, ĩĩ nĩ nyonete ũhoi wa mĩhianano ũkĩingĩra gwakwa mũciĩ, nĩ nyonete. Harĩ ũngĩ ũrandeheire riboti ya mwanake wake akĩnjĩra na mami nĩ ngwenda kũmenya kana wĩ mũgima, na nĩ mwanake arera nyina. Nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Githĩ ti kũnyitwo tũkũnyitwo nĩ kĩrumi ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkĩ Danieli arageria gũthaitĩra andũ matikanyitwo nĩkĩo kĩa Deuteronomy 28, na nĩ kĩho reference-inĩ ibuku rĩa Danieli rĩrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na 6. Mwathani arogocwo. Mwana ũcio nĩ kũrumwo rumwo kana nĩ kũrathimwo? Agĩthiĩ kũria nyina kana nĩ wekĩte atĩ nĩ warĩte ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mwarĩaga ngima ya mũtu wa gĩthĩi? Niĩ ona ni ona mũthĩ ũyũ noyo ndĩaga, nĩyo ndugagĩrwo nĩ Reverend Rachel. Ithuĩ tũthĩithagia tũbebe, nĩkĩo rĩngĩ wonaga ndĩna hinya ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu rĩ, mũraika wa Ngai nĩ arĩria biũ cararũkũ na nĩ arĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70, ũguo itũũra nĩ rĩohwo. Na ngona harĩa ndĩramwĩra tũtigũcoka reference-inĩ anga nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Jeremia nĩgetha ndĩmwĩre nĩha, no nĩ tũkarora rũciũ. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha ũnyite, tondũ wendi wakwa nĩ tũnyite na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ nĩ rĩtuĩrĩirwo ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari. Ũguo itũũra rĩohwo nĩkĩ? Nĩgetha ũmaramari ũthire ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na kĩ? Na mehia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa kũhorohia kĩ? Waganu. Nĩ ũraigua? Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũrehwo thĩinĩ wa itũũra rĩu na ũtũũre ũrũmĩtio thingu ũcio, tondũ andũ nĩmona Ngai ndarĩ itherũ. Nĩgetha Ngai aninane akoragwo atũmanĩte. Nĩgetha Ngai arekererie mwaki na ũbiriti akoragwo orĩtie nĩ harĩ ũmwe. Nĩgetha Nuhu mbura ĩrekererio gũkoragwo kũhunjĩtio na mũkerwo mwĩrirei, mbura nĩ ĩroira, ai mũthee. Ati wazee wa siku hizi ati mvua itanyesha mpaka itatufunika hata hizi manyumba ona mĩtĩ ĩrĩa. Ai wazee wa siku hizi aya kanitha ĩ magatuo nĩ ũhoro. Ũguo noguo maragia, no mũthiro wĩ njĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũnyũrũrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũhambatĩrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũirwo rĩngĩ. Ngai nĩ mũnogu nĩ mĩhianano ĩno twambararagia bũrũri-inĩ. Ta reke njokere hau. Ũcio nĩ mũraika Jibraili, nĩ ciugo ciroima kanua-inĩ ka mũraika akĩarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩohwo mĩaka 70, rĩohwo ciumia 70, rĩohwo mahinda 70, nĩgetha ũmaramari ũthire. Ũguo andũ aya maraherithĩka othe nĩ tondũ nĩgetha andũ matigane na mehia. No ririkane he hĩndĩ twagĩire na ihoya niĩ nawe, ngĩkwĩra tũhoe Ngai mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngĩkũririkania ngĩkwĩra na tũkĩhoya hamwe mũno, Ngai tũtirĩ ho magongona-inĩ marĩa mararutwo, ona makorwo mararutwo nĩ brothers citũ na sisters citũ, ithuĩ tũtirĩ ho. Ũguo angĩkorwo Ngai nĩegũka kũninana na nĩegũka kũharagania, nĩ ũkũigua mwarĩ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũrũ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩ ũkũigua mũthuri waku akiuga mbu kana mũtumia waku akiuga mbu, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, tondũ nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ngĩkwĩra reke tũhoe twĩtigithũkanie, na ngwĩciria nĩ mũkũririkana na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ YouTube-inĩ. Tondũ wa ũmaramari, tondũ wa mehia na tondũ wa kũhorohia mawaganu. Nĩgetha ũthingu ũyũ ũtagathira ũrekererio ũtũre. Tondũ ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩinĩ wa thĩ, kana itonga nĩ ikwenda, kana athamaki nĩ mekwenda kana matikwenda, kana andũ arĩa meigweta a kaburu arĩa me hinya na anyabara arĩa me hinya nĩ mekwenda kana matikwenda. Ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩ na mĩhianano no nginya ĩng'aũranio mũhuro wa riũa. Saitani akĩendaga na atekwenda, mwene hinya nĩ ekwĩrutĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩhota, nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ithuĩ nĩ kũhuha tũkũhuha coro, wa kũigua igua, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara, wa kũmena athiĩ na mbere na kũmena, wa gwathĩka athiĩ na mbere na gwathĩka. Mbũthũ na inya na mbũgũ cigĩtwo rungu-inĩ rũrĩrĩ rwaku, tondũ mũrũguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũthuriguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũtumia waku nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, na matiĩthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo kĩgongona kĩambĩte gũtahwo, nĩgetha maitho ma Ngai matikone, anabii matikone ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũranyitanĩrwo naguo nĩ kĩgongona, mehia marĩa marĩ kuo nĩ maranyitanĩrwo namo nĩ kĩgongona, waganu ũrĩa ũrĩ kuo ona ũrahoroherio kĩgongona-inĩ kĩracoka gĩkaingĩra waganu-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Atĩ namo maũndũ marĩa moneka manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii nĩ mekũhingio, ona maya manarathwo nĩ anabii. Atĩ ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Na tareke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ ahithĩte andũ ake na nĩ ekũmahitha. Na njama iria ibangagwo cia gũũkĩrĩra kanitha Ngai akang'aũrania, na kanitha nĩ ũtige gũthakwo naguo. Mũndũ agaga riri hau hau. Nĩwonire hĩndĩ ya COVID gũgĩtuĩka atĩ kanitha iraga kũhingwo nĩ ũndũ wa pastors sadaka. Riri wa Ngai no ihinda no rĩgũkinya. Andũ nĩ matigane na kanitha, andũ nĩ matigane na wĩra ũyũ tondũ wĩna mwene, na ndũkũragia njĩra, tondũ nĩ mũrango ũhingũre wĩke ũrĩa ũkwenda, wenda kũwathĩkĩra ũwathĩkĩre, wenda gũtigana naguo tiga kũũhũra. Bwana asifiwe sana. Na korwo nĩ andũ amwe moragio nĩ athĩni mangĩthirĩte, nĩ athĩni a Ngai makarĩtie ndimũ ma ya ciringi 3, ona tiga ĩrongereire ĩrakinya ciringi 5, ndimũ itirarĩ goro. Akahiũka ũguo agathiĩ akoya gĩcati, agakĩoya na igana agoka kwendia merĩ gũkũ, agĩthiĩ ũguo akanyua tũmaĩ tũhiũ. Ũkonaga andũ a Ngai no gũthakara marathakara, na nĩo metereirwo mathire na matirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũraika Jibraili rĩu nĩambĩrĩria gũtaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ, na nĩamũkonfamĩire na amwĩra atĩ we wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, wĩ mũndũ mwendeku makĩria kũrĩa matu-inĩ. Danieli, reke ngũiyĩre thiri, kũrĩa matu-inĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria, ta njĩra mũndũ wendetwo nĩ igũrũ rĩothe, mũndũ ũtĩĩtwo. Nĩ njĩra tu ya kwĩnyihia tu, kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, kwĩhotha mwĩrĩ wake, tondũ ithuĩ tugaga ngoro nĩ njega no mĩĩrĩ ĩikare ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ. Bwana asifiwe. Na gũkũ tũtirĩrutaga ũira ũcio atĩ ngoro nĩ njega, tũrutaga ũira nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani, ndũrerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Nĩgetha ũthingu ũyũ ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, he kĩndũ gĩgũthengio. Nĩkĩ gĩgũthengio? Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Nĩ ĩgĩthengio ndũkoige hui. Ũguo noguo Nuhu maragia, ũguo noguo Sodom na Gomora gwatariĩ. No andũ matiaiguire na matiataũkirwo. Ũmũthĩ rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ fashion na ngumo na igweta na thũĩ ciothe. Nginya kanitha wa Ngai ũgatahwo, ũkaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta. Atungatĩri magatahwo, makaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta na gwetha favor kũrĩ andũ. Handũ ha gwetha favor kiugo-inĩ kĩa Ngai, magetha favor kũrĩ andũ. Atĩ nĩgetha kũngima mbara ũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩ yume kwage njage kũrũĩrĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus, ndĩrũgamie na magũrũ makwa. By the way, ona tiyo mambĩtie, nĩ ndambĩtie. We, hatuwezi tukasumbuana na wewe. Kĩoneki gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ gĩakwa. Ũguo tiga gwĩtigĩra andũ. Ngai ũyũ ũkũnengerete kĩoneki na Ngai ũyũ ũkũnengerete ngoro ĩno ya Sofia Wambui na Esther Karanja nĩwe ũbatiĩ gwĩtigĩra. Na ũmenyerere ngoro ĩno, ũtigĩrĩre ngoro ĩno nĩ yoimĩra ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũtungata ũhana na nĩguo ũtariĩ. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ na andũ akwa nĩ mũĩ ndimainamagĩrĩra, tondũ nyinamagĩrĩra Ngai mũtũra muoyo. Na ndiendaga kwendwo nĩ andũ. Ona harĩ mũthuri ũnjĩrire ũmũthĩ mũno, mũthuri very prominent handũ tuma, anjĩra na ndirĩ ndakuona na mũndũ. Ingĩkuona nguonaga na mũtumia waku, na maingĩ ndakuona na mũtumia waku nguonaga wĩ wiki, ko ũtarĩ mũrata. Ama nĩ ndĩ mũrata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthuri tuma nake ũngĩona mũikarĩte na ũyũ mathaa 4 5 mwĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩho we ũrabatara Ngai, niĩ ndĩrabatara Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩrabatara Ngai. Igũrũ rĩkĩarĩrĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte sadaka ciao, arĩa othe matũmĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe matũmĩte thanksgiving namba-inĩ yakwa, namba-inĩ ya Reverend Lecho, paybill namba-inĩ nĩ heanagwo hau paybill number. Na nĩ wega nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra paybill number, nĩ ĩrehagĩrĩtwo Theophilus Church na magagĩkena mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ thaa 10 tũkinyie thinacara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.